Ona nĩ twacokereria na Winrose nĩ aruta wĩra mwega wa kũmũmenyithia marĩa makorwo makĩhanĩka mũthenya mũgima ũyũ wa kiumia, na tondũ nĩ kiumia gĩa kĩrĩrĩmbĩ rĩ, twauma mohoro-inĩ tũkarika ndereti-inĩ nĩgetha twarĩkia ndereti tũrike mohoro-inĩ o rĩngĩ. Na ndĩna ageni erĩ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Kabando wa Kabando, nĩwe warĩ mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, na nĩ nyonete akoretwo very busy kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga maũndũ maigana ũna. Nĩ ngũkorwo ngĩmũria ciũria cigana ũna, na ona Sabina Wacege nĩ aroka oro rĩu kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha tũkorwo twĩ nake, nake tũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kana National Assembly. Na Mheshimiwa Kabando, ũtũire kũ tondũ tũtikĩrĩgaine? Francis Gacuri, ndio mwega na tũrĩ o kuo. Ngai no atũigĩte wega na no tũraruta mawĩra ma kuonjorithia kũringana na mĩtũrĩre itũ. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no twĩkoretwo na thayũ na ũgitĩri na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta kĩrĩrĩmbĩ tũterete hamwe twaranĩrie na tũhoe Ngai atũgaĩre ũmenyo na nginya ona ũrũme wa kwaria kĩhoto. Na tondũ waigua ũguo nĩ nyonete nĩ ũkoretwo ũkĩaria maũndũ maigana ũna, hihi mũndũ angiuga hĩ nanga mũndũ ũcio nĩ aria na ũrũme mũno, nĩkĩ ũrona andũ angĩ matarona? Francis, kuma mĩtũrĩre-inĩ itũ tũrĩ o anini, tũkoretwo maũndũ-inĩ ma wenjeri wa kĩhoto na ũtungata wa maũndũ ma mũingĩ, na koguo nĩ tũkoretwo twĩ gĩthomo-inĩ kĩu na mũtũrĩre ũcio, na maũndũ marĩa ũrona tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa makoniĩ ũndũ ũrĩa ũrahutia kana ũgateithia kana ũkahinyĩrĩria mũikari wa bũrũri ũyũ wa Kenya, arĩ gĩtonga, arĩ mũrĩmi mũnini, arĩ mwana mũnini, arĩ mũndũ mũkũrũ, na mũno makĩria maũndũ matatũ mũno marĩa maroneka nĩ mekũrehe ngahĩha tũngĩaga kũhua coro na twage kugĩrĩria kana kũmĩhĩta ĩtanakĩra. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio wa ndaraca ĩrĩa twahoire ĩgwĩtwo BBI, na wa kerĩ ũgai wa mbeca cia counties ũrĩa ũracirĩrĩrwo na nginya ona rũciũ nĩ gũgakorwo na kura icio na ndereti kũrĩa Senate. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno ũrĩa tũngiuga hau nĩho arĩa mũrihani hau nĩ ũndũ ũkoniĩ ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩkĩo mũronire tũkiuga ciaigana nĩ ciaigana, na nĩ wega tũmenye tũngĩaga kwaria ithuĩ twĩna hinya wa kwaria, tũngĩaga kugĩrĩria ithuĩ twĩna kayũ ga kugĩrĩria, na tũngĩaga kuorota nĩ tondũ wa gwĩtigĩra na nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ wendo anga nĩ itĩo tũraheana, nĩ tũgũkorwo tũkĩendia bũrũri witũ, rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩendia njiarwa citũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrorera na mwĩroreri rĩrĩa kũrathũka nĩwe mwĩna mahĩtia mũno makĩria. Koguo tũraria nĩ tondũ tũtirĩ na guoya wa kwaria na tũraria kĩhoto, na tũgĩtereta hwaĩ-inĩ ũyũ ũmũthĩ nĩ ngũhoya mũno tũkona kanya kau ga kũmũrĩka maũndũ marĩa maronjia ũtonga wa bũrũri. Na reke tũkwanjĩrĩria oro hau, Mheshimiwa Kabando, hau watigĩra. We ũkĩrora na maitho maku, na ndona wĩna maitho na macicio, koguo wĩna maitho mana, nĩ wahota kuona ndereti ĩyo na njĩra nene. Hihi ũngĩũrio bũrũri wa Kenya ũikarĩte ha rĩ, ũngiuga ũikarĩte ha? Francis Gacuri, reke ngwĩre, tiga nĩ mũndũ ende kwĩhenia nĩ tondũ na njuge maũndũ maya ngũgweta nĩ maũndũ marĩa maragwetwo nĩ andũ arĩa me mĩciĩ-inĩ, andũ me maobici-inĩ, andũ me barabara-inĩ kana njĩra-inĩ, na nginya andũ me mĩgũnda-inĩ. Nĩ atĩ ti kwega nĩ tondũ bũrũri nĩ ũirwo mũno na bũrũri nĩ wagire mũgitĩri na rũru rũru no rwage gũkinya kũrĩa kũrĩa nyeki nĩ ũndũ rũngĩthua ndongoria. Na twageria kuga maũndũ maya nĩ maritũ, ta rĩu kuma rĩrĩa tũkoretwo tũkĩgweta tũkauga andũ nĩ maire mũno, na itanathiĩ na mbere ke njuge nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kwaria kahinda gaka njarĩtie na maũndũ maya nĩ tũkoretwo tũkiuga ona mĩaka mĩthiru, kũrĩ andũ marauga tũraria nĩ tondũ either twĩ nja ya mbunge kana gwĩ kĩndũ tũrenda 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 tũkaga, kana kũrĩ mũndũ tũrenda kũhũra kana mũndũ tũrenda kũmena. No nĩ marariganĩrwo mũno atĩ kuma rĩrĩa twarĩ mathukuru Na rĩrĩa tũkoretwo tũgĩkua mathĩgĩ gũkũ Nairobi na nginya ona gwitũ Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, na rĩrĩa twarũagĩra thirikari ya mũkũnga mbura nĩyo thirikari ya Rainbow, na nginya ona rĩrĩa twarũire nĩgetha mũthamaki ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ Uhuru Kenyatta oe gĩtĩ mwaka wa 2013, he maũndũ twarũaga namo, na nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩrio gwa kĩhoto, ũici wa mbeca cia mũingĩ, na thirikari ĩtarĩ na gũkaĩra andũ arĩa marĩ ene bũrũri. Nĩkĩo twarutire ũrĩa warĩ kuo tũkĩrehe Mwai wa Kĩbakĩ, na tũkĩrega gũthiĩ kũndũ kũngĩ tũkĩnyita Uhuru wa Kenyatta mbaru. Ti atĩ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ tu, nĩ tondũ nĩ tuonaga nĩ tũrahinyĩrĩrio nĩ nyakerũ, na nĩ tuonaga nĩ twahinyĩrĩirio nginya hĩndĩ ya macira marĩa matwarĩtwo na kũrĩa mwena wa Hague, na marĩ macira marĩ na nginya maũndũ maingĩ mũno matarĩ marũngarũ. Na tũgĩthura thirikari icio igĩrĩ, tondũ icio nocio ingiuga ũhoro wacio, tondũ ya Moi tũtiakĩrĩ wayo. Twarĩ na kĩrĩgĩrĩro na twarĩ na kĩoneki atĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga hĩndĩ ya thirikari ya KANU, tũrĩ ciana nini na tũrĩ anake anini, tũrĩ kũrĩa mathukuru ma secondary na nginya university, maũndũ macio matigũcokerwo na matikũhanĩka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩhũgũra mwena wa ũmotho na wĩhũgũre mwena wa ũrĩo, ũngĩhĩndũka ũrore na thutha kana ona ũmũrĩke mbere yaku, nĩ ũkuona bũrũri ũyũ nĩ mũhahame. Bũrũri ũyũ aici kaguarũ maraiya kĩroko, makaiya hwaĩ-inĩ, na nginya ũtukũ marĩ toro mararota o ũici. Bũrũri ũyũ andũ maraiya nginya to iria rĩa mwana, na matiraiya o nginya njũgũ cia mũciairĩ, maraiya nginya cia mũrwaru ũkomete thibitarĩ, kũmũmunya mũcibi wa kũmũnyitĩrĩra ndakaunĩke mbaru. Maraiya nginya oxygen, magathiĩ makaiya nginya ndawa, na nĩ maragucia nginya mũberethi ũrĩa ũrahe mũndũ mũrwaru ndawa kana kũmũhe irio kũhĩtũkĩra mĩkiha-inĩ. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩ ithuĩ tũrauga ndeto ici nĩ tondũ nĩ ciagĩrĩire kugwo, na niĩ ndĩraciaria tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩciaria. Ta reke na ihenya njuge, rĩrĩa ndarĩ MP nĩ ndoririe kĩũria gĩkoniĩ ũici wa mbeca cia National Youth Service, na tũkiugĩrĩrio mũno tondũ nĩ twetire ambunge aingĩ tũrĩ mbunge tũkiuga mbeca nĩ ciĩtwo. Niĩ ndarĩ assistant minister hĩndĩ ya Kĩbakĩ mĩaka 5 wa youth, na koguo nĩ ndoĩ indo iria ciĩ kũrĩa ministry ya youth, nĩ twoĩ National Youth Service ũrĩa ĩngĩteithia. Na Youth Service yambĩrĩirio nĩ JM Kariũki Mũtigairĩ na General China wa Rũhiũ wa Itote na Tom Mboya marĩ rungu wa Mzee Kenyatta. Rĩu koguo nĩ twoĩ rũhonge rũu nĩ rwa gũteithia andũ ethĩ. Rĩrĩa twaugĩrĩirie ũhoro ũcio, andũ makiuga atĩ nĩ thirikari ya Uhuru tũrahũra, nĩ minister ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ tũrahũra, nĩ rũrĩrĩ tũrendia. No ũmũthĩ ũyũ arĩa matũrumaga tondũ twaugĩrĩirie ũici wa NYS nĩ metĩkĩtie atĩ nĩ kwairwo na gũcoka gũcokwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtetera arĩa maiyĩte mbere. Angĩ arĩa mathire kuo magĩcoka magĩthiĩ makĩiya. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩgweta, na to maũndũ marĩa ma COVID, mbeca cia COVID, nginya ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa twatwarire na kũrĩa Tana River gwĩtagwo Gala na Kularu, no kwairwo. Na rĩrĩa ndarĩ mbunge mwaka wa 20, tamu yakwa ya kerĩ, mwaka wa 2013 nginya 2016, nĩ ndoririe kĩũria kĩrĩa gĩtacokirio, na nokĩo kĩũria kĩrĩa gĩtacokirio mbunge thutha wa mĩaka 4, gĩa kũria ũhoro wa mbeca iria ciairwo hĩndĩ ya thirikari ya Moi, na riboti nĩ yandĩkĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Kĩbakĩ nĩ kambuni ĩtagwo Kroll. Koguo makĩruta ĩtagwo Kroll report, ĩrĩa yaugire mbeca iria ciairwo bũrũri wa Kenya igĩthiĩ ikĩgũra manyũmba South Africa, ikĩgũra mĩgũnda na kũrĩa Australia na kũrĩa kũngĩ, na mbeca icio nĩ ciabataire gũcokio bũrũri-inĩ. Andũ acio makĩiguĩrwo tha. Ndiũĩ nĩ atĩa gwathire na mbere hĩndĩ ya thirikari ya Moi wa Kĩbakĩ, tũkĩhũrana na maũndũ maingĩ, no tũkĩaga kũrũmĩrĩra arĩa maiyĩte hĩndĩ ya Moi. Rĩu namo arĩa maraiya hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩ mabataire kugĩrĩrio na morotwo, na ona twerwo atĩ nĩ mũnene tũrahũra kana tũkerwo atĩ nĩ rũrĩrĩ tũrendia. Endia a rũrĩrĩ na ahũri a Uhuru Kenyatta nĩ aici acio maraiya, kana nĩ matuanĩtwo nake, kana nĩ a nyũmba yake, kana nĩ maminista ahete wĩra, kana nĩ political broker arĩa makoragwo mambĩte nda mataũni-inĩ, mageciria mũndũ wothe ũroneka atacuhĩtie nda nĩ ũgũtarĩ, na andũ nĩ gũtunywo matunyagwo nginya mbeca cia mawĩra mao. Rĩu andũ marathiĩ gũ supply maratathi, maga supply rĩera, makagũithia indo, Big Four ĩmwe ya Uhuru nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo manufacturing. Akinyĩra oro hau, mheshimiwa Andũ a Kabando. Iganda ũngĩthiĩ industry area. Ndenda ũkinyĩre oro hau, mheshimiwa Kabando, tondũ ndona Sabina nĩ oka ĩ nĩgetha maũndũ maigana ona ndaigua waria ũhoro Wega wa mũno. mũnake ahutie oro hau. Mheshimiwa Sabina, karibu sana, na twakorwo tukiaria na mheshimiwa Kabando wa Asante. Kabando maũndũ maigana ũna, na ndakorwo ndamũria kĩũria kĩa we na maitho make arona bũrũri ũikarĩte ha, na akauga anga ti kwega, anga nĩ gũtanukirwo mũno indo cia mũingĩ. Nĩ ngatho mũno Gacũri, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mheshimiwa Kabando akorwo aria, na njuge maũndũ maya ti merũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twanakorwo na thirikari cia na hau kabere, kuma thirikari ya mbere ya Jomo Kenyatta, thirikari ya Moi, thirikari ya mũndũ wa Kibaki, na thirikari ĩno ya Uhuru wa Kenyatta. Na njuge gĩtĩo kĩrĩa hete mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩ nĩ ũmwe wa arĩa oigire nĩ ekũrũa na ũhoro wa ungumania, na ndaigua maũndũ marĩa magwetwo maingĩ mũno mũno nĩ mheshimiwa Kabando wa Kabando. Na gũtarĩ kwega ti kwega, no nĩ kũrĩ ningĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ marĩa makĩrĩ moru na tũtirarora maũndũ marĩa mega mekĩtwo nĩ thirikari. Na koguo ona tũkĩnegenaga, ona tũkiugaga nĩ ma gũtirathiĩ wega, nĩ wega mũndũ wothe take responsibility. Na nĩ o toguo mheshimiwa Kabando wa Kabando uga, nĩ ma andũ nĩ mahetwo mawĩra, na koguo no nginya mũndũ akorwo na wĩigĩrĩrĩki na mũndũ akorwo akĩrama indo cia mũingĩ ikĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ wega ona tũkĩhũra na tukiugaga ũrĩa kũikaire, tũgakĩroraga mwena ũyũ ũngĩ atĩ kũrĩ na ũthiu wa mbere mũingĩ mũno wonekete ona mahinda maya me maritũ mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ to Kenya. Ũhoro wa mũrimũ wa COVID ona woka, tuonete nginya thirikari iria cia goro na cia ciĩ hinya mũno ta cia US gũkorwo nao no marakorwo magĩ struggle gũkorwo atĩ kũhe health workers ao indo ciao na kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ, tondũ ti ũndũ wabangĩtwo. Koguo nĩ wega twambe tũcokie ngatho nĩ arĩa merutĩire mũno thĩinĩ wa health work, makaheana nginya mĩoyo yao nĩguo mathi marũĩre na magitĩre mũingĩ wa Kenya. No rĩmwe tũgĩkĩmaugĩrĩria mũno twagĩkũmĩra, wa mbere nĩ thengio, no hana hatarathi wega hathondekwo, harĩa hategũthiĩ wega nĩ wega hagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩguo tũtigĩre bũrũri ũyũ nĩ wathiĩ wega. Kũngĩkĩnegenwo mũno, wĩra no ũremwo nĩ kũrutĩka. No njuge maũndũ macio mheshimiwa Kabando wa Kabando aria nĩ maũndũ mama na hatirĩ handũ ngũmũkararia, no nĩ tũrore tuge nĩ ma kwĩna mabara makĩtwo, kũrĩ na thibitarĩ ciakĩtwo rĩu njega, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩtara maraĩkwo mega ma bũrũri wa Kenya. Kwa tũtikakĩrorage o moimwo tũtekũrora maheo. One na ngũcokerera o hau, o hau karaini kau wokĩra, tondũ wa rĩrĩ, kiumia gĩkĩ na kiumia kĩu gĩthiru, tuge ta ciumia 3 ũguo, nĩ gũkoretwo na ndereti nene mũno ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩigwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa gũthaitĩra kana kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Waigua kũrĩa gwa KEMSA kwĩrwo nĩ gũtanuke mbeca, waigua kũndũ kũngĩ kũrĩa county nĩ gũtanuke mbeca, tondũ we ũkĩrĩ mũikarĩri wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na ndanakuigua ũkiuga maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maheo mbeca nyingaingĩ makĩria rĩ, ndũkũigua thithi waigua mbeca iria mwarũĩire ciongererwo nĩcio ciambĩrĩria gũtanukwo? Nĩ ma ũndũ ũcio, na nĩ tũrarĩ na mũcemanio na minister, na nĩ wonire kamĩtĩ yakwa ĩkiuga ndĩkũgĩa na gĩikaro na PS minister atarĩ ho, tondũ nĩwe akoragwo in charge wa policy. No nĩ twagire na kahinda ga gũthikĩrĩria minister wa finance Ekuru Yatani, na agĩtũtarĩria atĩ mbeca ici cia kĩgĩna gĩkĩ gĩa COVID, ona to iria cirathiĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno na iratwarwo thĩinĩ wa sectors itigaine. Kũrĩ na imwe cirathiĩ kwa kazi mitaani, kwĩ imwe irathiĩ gwĩ social protection, na kũrĩ iria cirathiĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ wega tuge kĩhoto nĩwe kiunaga ũtamũgete. Arĩa makoretwo makĩiya kana makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ itarĩ njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo makinya. Na koguo ũrĩa ingĩhota kuga na kũhoya nĩ atĩ nĩ tũraugire Auditor General akorwo akĩ audit mbeca icio ũrĩa ihũthĩrĩtwo. Nĩ tũretirie riboti kuma kwĩ ministry, tondũ mbeca icio twaciheanire gatagatĩ ka mweri wena na rĩu twĩ mweri wa kanana. Koguo mĩeri-inĩ ĩyo na nĩ hĩndĩ tũrenda gwĩka tũrore mbeca icio ihũthĩrĩtwo atĩa, tondũ he imwe ciatuĩkire gũthiĩ county. Ona he kĩũria kĩmwe tũroririe minister, mbeca ciathiĩ county rĩ, tũhotaga atĩa kũmenya kana ciathiĩ gũthondeka bara kana ciathiĩ kũheana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ? Tondũ kwĩ counties imwe cirakorwo atĩ ona mbeca ici ciaheanwo kũu makauga na magaclaim mena isolation beds, makauga nĩ mathondekete mathibitarĩ mao. No na nĩwonire nginya mwĩkururio mũnene ũrĩa warĩ ho rĩrĩa community health workers marĩ mandĩkwo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo agĩthũrimwo, na nĩ wega tuge atĩ tũtikirĩte na maũndũ macio nĩ megũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nao andũ matigatue cira mbere. Wa maitho ti wa rũthiomi, na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũra ũhithĩtwo kwa kahinda karaihu mũno. Koguo nĩ tũretirie riboti. Mũthenya wa rũciũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcemania na minister na PS wake, no rĩu ndikũmenya kana nĩ magagĩũka, tondũ nĩ marerirwo membe mathiĩ karũtha ka thikũ 14. No ma confirm gũka mũcemanio, tũkagĩa naguo mũcemanio rũciũ thaa 4, nĩguo matwĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩ ũgima wa mwĩrĩ, kana nĩ KEMSA, kana nĩ irathiĩ gwĩ KEMRI, kana iria ithiĩte Kenyatta thibitarĩ, MTRH, iria ithiĩte counties, mbeca icio ihũthĩrĩtwo atĩa. No itanathiĩ he Mheshimiwa Kabando, reke ngũrie kĩũria kĩngĩ o hau karaini-inĩ kau. Mheshimiwa Sabina, ũngĩrora ta rĩu nĩ ũiguĩte mandagĩtarĩ, nurses magĩteta mũno makiuga atĩ matihetwo indo cia kũruta wĩra, PPE na indo cia mũthemba ũcio. Hihi wacoka waigua gũkĩrĩkana atĩ ciringi birioni ta 5 nĩ irahũthĩrirwo kũgũra indo icio, he indo ciaheanĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Jack Ma, ũrĩa wa kuma kũrĩa mabũrũri ma rũraya, na ũkaigua hihi indo imwe ikĩrĩkana nĩ ciaiyirwo kana nĩ ciendirio, nĩ ciaingĩrire thĩinĩ wa thoko na igĩkĩruta wĩra wa wonjoria. Ndiũĩ kana maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mũgakorwo makĩũria rũciũ, kana nĩ maũndũ marĩa mũraikĩria maitho ta mbunge, tondũ wĩra ũmwe wanyu mũrĩ a mbunge nĩ gũikia maitho, ĩrĩa metaga oversight. Mau nĩmo maũndũ marĩa, Gacũri, tũkoretwo tũkĩũria, na nĩmo minister arĩoke acokie mũthenya wa Friday, na tũgĩtĩria gwĩtuĩka tondũ ndanoka nĩ egũka mũthenya wa Jumatatũ, tondũ no PS wokire woika. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tuge onokorwo PS nĩ accounting officer, maũndũ maingĩ marĩa marekwo nĩ ma policy, na ikĩo twendaga minister we mwenyewe akorwo ho nĩguo atũtarĩrie maũndũ macio. Nĩma nĩ gũkoretwo kũrĩ na complaints nyingĩ mũno cia health workers. Hau kabere, rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa COVID, nĩ kwarĩ na hinya wa kũrehe indo icio. Indo icio hihi nĩ ciarĩ na goro mũno, tondũ citionekaga nginya gũkũ, na to gũkũ Kenya, nginya mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kwarĩ na struggle atĩ bũrũri wagĩa indo icio mambaga o kwamba kwĩnyitĩra ciao matekwambia ku export. Na tũgĩcoka tũkĩona Ministry ya Trade ĩkĩrora nginya onjoria gũkũ na makĩrwo nao mambie gũthondeka PPEs ici. Koguo kuma harĩa niĩ njikarĩte, no njuge gũtirĩ thibitarĩ agĩrĩirwo gũkorwo rĩu thaa ici gũgĩtuĩka gũtirĩ na PPEs, kana marĩgĩtarĩ matirĩ na mask, tondũ nĩ ciokire na igĩũka kwa ũingĩ, na nĩkĩo gĩatũmire nginya tuĩke supplementary 3, nĩguo tũtigĩrĩre atĩ kũrĩa kwarĩtuĩkaga kwĩna mageca, gũtiarĩ na budget ya kĩna, gũtiarĩ na budget ya kĩna, tũgĩtigĩrĩra twamahe mbeca icio. Nĩkĩo tũraugire tũkwenda tũrie rĩu tũrore implementation ya kĩrĩa twerirwo maratathi-inĩ rĩ ĩkinyĩte ha. Na twaugire tũrairie minister nginya agĩũka, ndagoke gwaika, tondũ ndegũka kũripoti. Okorwo nĩ Kenyatta, tukenda CEO wa Kenyatta uge kuma KEMSA nyitĩte PPEs cigana ũna, kana ndeheirwo kĩna na kĩna na kĩna, nĩguo tũrore maũndũ marĩa tũrona me mabuku-inĩ kana nĩmo mekũrĩa ground, tondũ rĩmwe nĩ tũkaga tũkareherwo maratathi, no wakinya rĩngĩ nĩ health workers makauga ĩhĩ tiguo gũikaire, kana facility kauga ithuĩ tũtianyitire indo ici. Nĩ twagĩte na kadire kanini mbeca iria twaheanĩte cia parliament. Parliament nĩ yaheanire 3 billion iria yaheanire kũrĩ specific institutions, na mbeca icio nĩ ciandirĩirwo nĩ Treasury na ministry kwamba kũneanwo institution icio, tondũ mendaga kũhũthĩra na njĩra ingĩ. Na tũkĩamba kũrũgamia na ũhoro ũcio tũkĩwarĩrĩria na supplementary ĩrĩa twakinyire nĩ kũhĩtũkia supplementary 3, na arĩ gwĩkinya Juni-inĩ ũguo, tũkiuga mbeca icio no nginya ithiĩ kũrĩ facility iria mbunge yacihete, tondũ nĩ makoretwo facility icio ciugĩte twĩna gaps cigana ũna na turenda gũteithĩrĩrio nĩ mbunge na tũhote gũkinyĩrio kĩgĩna. Koguo kĩgĩna kĩu nĩkĩo tũkenda CEO okorwo nĩ wa MTRH agoka atwĩre ndanyitire mbeca ici na ndacihũthire nona nona, kuma gwĩ KEMSA ndanyitire kĩna. Na ngwĩciria onire, Gacũrio, na hĩndĩ ĩngĩ kũrarĩ na andũ mara complain atĩ nĩ marerwo marĩhe thibitarĩ cia thirikari, tondũ ithuĩ tũkĩheana mbeca iria twaheanaga, twaheanaga mbeca nĩguo gũtuĩke mũndũ kana mũkenya wothe angĩthiĩ thibitarĩ ta Kenyatta referral ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtio mbeca, tondũ thirikari nĩ ĩkĩgũrĩte PPEs na nĩ ĩraheana indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ hau. Koguo nĩkĩo tũrenda gũkĩa na gĩikaro na ministry, nĩguo tũrore maũndũ marĩa matwĩrĩire kana nĩ mahingĩte. Nĩ mĩeri 4, na koguo nĩ kahinda kega rĩu tũngĩhota ku evaluate, tondũ ũgĩkiuga ũheane mbeca ũmũthĩ na rũciũ ũgĩe na results, no nginya ũmahe time ya implementation, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kuona maũndũ marĩa mekĩte. Haya, nĩ wega mũno. Mheshimiwa Kabando, nĩ wakĩiguanga maũndũ marĩa marĩrĩrio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bunge. No na tũtegũikara hau mũno rĩ, ndereti ĩno ya kũrũa na ungumania ti ndereti njerũ, ĩkoretwo ho kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ. Ndiũĩ rĩrĩa we wamĩrora rĩ, nĩ kĩĩ kĩhotomagia mbara ĩno ya kũrũa na ũici wa indo cia mũingĩ? Na nĩ ndageithia mũrata wakwa Sabina, nĩ neighbor itũ kũrĩa, na nĩ tũkoretwo twĩ nake na nĩ wega mũno kwanĩria nake. No itanacokia kĩũria gĩaku, nĩ ngwenda, tondũ nĩwe mũikarĩri gaturwa mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri, nĩ wega njĩre Sabina atĩ makinya marĩa mũtongoria wa bũrũri oire akiuga nĩ mekũhinga maũndũ mana nĩgetha akĩrĩkia tũkamũririkana namo. Ũndũ wa mbere nĩ kũhũnia andũ, ĩtagwo food security, andũ makorwo mena hũni, irio cia kũrĩa, irio cia nda. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwambĩrĩria iganda, iganda nigetha tuhote gukorwo tukionjorithia na bururi ukorwo wina indo na wina mbeca. Andu ethĩ, mbeũ njĩthĩ matige kũrĩra kũrĩa mũng'etho na barabara-inĩ, makorwo makĩona mawĩra. Ũndũ wa gatatũ nĩ gwaka nyũmba ingĩhota gũikarĩka andũ matakũrĩha mbeca nyingĩ, nĩgetha andũ aya namo ningĩ mona mawĩra macio makahota gũthiĩ kũgũra nyũmba cia mortgage, nigetha mahote gukorwo mena loni rutari na mbeca nyingĩ rwa kindu 3%, o ta ithuĩ kũrĩa mbunge tũheagwo loni rwa 3%, rũnengerwo aikari a bũrũri wa Kenya, ene bũrũri ũyũ a kawaida, nigetha mahote gũkorwo mena manyũmba. Ũndũ wa kana nĩ ũndũ ũgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ, andũ mage gũkorwo magĩtio mbeca thibitarĩ-inĩ cia thirikari magĩthiĩ gwetha ũrigitani. Hau nĩho ngwamba kũhutia universal health care, kuria kwamũrĩkirwo nigetha gukorwo nikuo gũgũthundũra maũndũ macio nĩ matũra mana. Itũra rĩa mbere nĩ kũrĩa Gĩthumo kwa Professor Anyang'i Nyong'o, Kisumu County. Itũra rĩa kerĩ nĩ county ya Machakos kwa Dr. Mutua. Itũra rĩa gatatũ nĩ kũrĩa Isiolo kwa Dr. Mohamed Kuti, na itũra rĩa kana nĩ itũra rĩa Gaki Rware gwitũ Nyĩrĩ rĩa Mwarimũ Kahiga. Sabina, nĩ ũĩ ũmũthĩ universal health care nĩ ĩgwĩte, tondũ mweri-inĩ ũrĩa wa gatatũ andũ arĩa meyandĩkithĩtie M-Tiba. M-Tiba nĩ tabarĩra ĩyo ya kũrũgamĩrĩra arwaru arĩa mararĩhagĩrwo mbeca mathibitarĩ na nginya magateithĩrio mũndũ angĩkinya handũ aremwo nĩ kũhona, atuĩke nĩ ahurũka kũrĩa mocarĩ-inĩ na maũndũ macio mangĩ ma ndawa na ma gũthimwo. Ũmũthĩ ũyũ kaunti ya Nyĩrĩ kuma mweri wa gatatũ, pilot project kana kĩonereria gĩa gũthundũria ũhoro ũcio wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi, na nĩ ĩrĩa ĩtagwo ĩmwe ya iria Big Four, maũndũ mana ma bata ma mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta, Nyĩrĩ nĩ yarũgamirio mweri wa gatatũ. Sabina, thutha wa kahinda kanene, ira gũtarĩ tene, ira kũrarĩ Juma, nĩ ndĩramũkĩire thimũ ya mũthuri wa itũra rĩa gwitũ kũrĩa kũrĩa wacerete gwitũ mũciĩ kũrĩa Ngamwa. Mũthuri na itũra rĩu nĩ mamũĩ, wetagwo ithe wa Warũĩ kana Mzee Mara. Athiĩte thibitarĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩirio Nyĩrĩ, thibitarĩ nene mũno, nene gũkĩra PGH, ĩgwĩtwo Othaya Referral Hospital, ĩrĩa ĩrarũgamwo nĩ Kenyatta Hospital. Athiĩte gũthimwo nĩgetha acoke athimwo kũrĩa atwarwo mũkũrũ-inĩ, nĩgetha athimwo kũu nĩgetha acoke andĩkĩrwo gũthĩnjwo. Arendwo ngiri 51 iria irarũgamagĩrwo nĩ maũndũ macio. Rĩu arahũrĩra thimũ, ndĩramaka, aranjĩra atĩ kwarũgamirio kandi. Ndĩrahũrĩire andũ 9 a mũkũrwe-inĩ, matũra ngũrani ngũrani, kandi ĩrĩa yaneanirwo ya universal health care nigetha andũ mateithĩke, nigetha tũcoke tũthiĩ Big Four, tũtware matũra macio mangĩ. Matũra maya nĩ mana, tũcoke tũthiĩ matũra macio mangĩ 43, nigetha tũkorwo tũkĩkinyĩria andũ ũrigitani thĩinĩ wa Kenya. Na nĩ noguo wambĩrĩirio mwaka wa 2003 nĩ Minister Charity Ngiru, rĩrĩa arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ rungu wa thirikari ya Mwai wa Kibaki. Ũndũ ũcio, Sabina, nĩ ũgwĩte, na koguo rĩrĩa tũrona mbeca ikĩiywo Kana nĩ ũkũreka ndarĩrie mheshimiwa hanini, tondũ nĩ wega amenye ĩyo yarĩ pilot. Mũtarĩrie na ndagĩka ta ĩmwe ũguo nĩgetha tũthiĩ break. Reke ndĩmũtarĩrie, ndĩmwĩre mheshimiwa Kavando ndakũigua nĩ makandi ĩyo ndĩrutaga wĩra kahinda-inĩ gaka, tondũ thĩinĩ wa matũra macio mana wagweta, na nĩ wamagweta wega, Gĩthumo, Nyĩrĩ, Machakos na kũndũ gwĩtwo Isiolo, yarĩ pilot program ĩrĩa yathirire mweri 13 Dithemba. Na koguo pilot program yathira, kũringana na ũrĩa kuonekire nĩ atĩ thirikari ndingĩahotire kũnengera akenya othe gakandi ga kuga atĩ waingĩra thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ na wage kũrĩha. Na koguo gũgĩkĩa na mũbango mwerũ wa NHIF, harĩa akenya marĩheagwo ũrigitani wa bure kana ũtarĩ marĩhi kuma level 1, level 2 na level 3. No wakinya level 4 no nginya ũkorwo na gakandi ka NHIF, tondũ o ũrĩa thibitarĩ ĩrathiĩ ĩkĩhaicaga gũthiĩ level cia igũrũ, nĩ kuga nĩguo mũrimũ naguo ũgĩkoragwo ũkĩha. Na nĩkĩo igua gĩcigo iretwo nginya referral hospital, ona teo wagweta ya Kenyatta nĩ referral hospital. Koguo position ihanete kahinda-inĩ gaka, position nĩ atĩ kandi ĩyo ndĩrutaga wĩra kahinda-inĩ gaka, na twahingũrire ũhoro wa UHC thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Rĩu to kaunti icio inya, kaunti 47. Facilitation ĩrĩa ĩkagwo nĩ thirikari nĩ ya level 1, level 2, level 3 ĩrĩa ĩheanagwo kũhĩtũkĩra counties. Na ũngĩrora riboti itũ ĩrĩa tũrekire ya budget, nĩ twaigire ona county iria 11 no cio iraheagwo mbeca cia referral hospitals. Tũrauga kũgĩe na county ciothe ciĩna referral hospitals maheo mbeca icio kana magaĩrwo mbeca icio, tondũ cirabenefitagwo county 11. No he mbeca thirikari ĩheaga county ciothe kuma level 1, level 2 na level 3. Mũrwaru athiĩ kũu na makoragwo marũgamĩrĩrwo nĩ governor, koguo andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩ oversight kana mbeca icio nĩ irakinya wega nĩ senators, tondũ nĩ under the county government. Na koguo kahinda-inĩ Sabina. gaka no nginya mũndũ wothe agĩe na kakandi ka NHIF. Ĩyo nĩyo program ĩrĩa ya confirm UHC, no kau ka M-Tiba rĩu gatirutaga wĩra. Koguo Sabina. level 1, level 2 na level 3 nĩyo Sabina. ĩtarĩ marĩhi, no kuma hau mũndũ nĩ gũkorwo na kandi ya NHIF na wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgwĩtio kĩndũ. Sabina. Ta horera oro ũguo, Kabando, horera oro Sabina. ũguo, Sabina. Reke twambe tũikĩrie hanini nĩguo ndĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Winnie. Twambe twendie hanini, twarĩkia rĩ tũgũcoka tũingĩre oro hau tũhutahutangie hau ha ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ndĩrona nĩ hararehe ngahĩha kidogo. Tũcoke tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ. Nĩ tũrerirwo by the time tũgĩkinya mwaka wa 2022 rĩ, nĩ tũgũkorwo twathiĩ irebe-inĩ gũikia referendum. Nĩ gwĩkĩka kana ndĩgwĩkĩka? Nĩ ciũria ngũkorwo ngĩũria atongoria aya erĩ kahinda gatarĩ kũraihu.